Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Aratwara thabari ya thimo umuthenya kirathimo kieru, umuthenya kirathimo kieru, kirathimo kiratigio kia umuthi, thamathamayo irathimo ini umuthenya, tondu Ngai nendoraya andu amwe, umuthenya na maundu meru, umuthenya na maundu meru. Thina waira niguo wira wa umuthi, naguo umuthi niguo ngaganaga rucio. Igeraga njira ya muthiururuko, umuthi ni una rucio gugakiongi, no ikinya na maundu meru. Kirathimo kiratigio kia umuthi, thamathamayo irathimo ini umuthenya, tondu Ngai nendoraya andu amwe, ni muthenya na maundu meru, umuthenya na maundu meru. Umuthenya kirathimo kieru haha kwa haha Gikuyu TV, tumerejea hadi saa 9. Etagwa Sammy Irungu, skiza haya, huo wimbo iko on your screen na namba ya simu chezeni kimwenye tafadhali. Wewonaga aria mari mbere yaku, ukaga kuona aria mari thutha waku. Ngai ucio wakurutira kuu ari, nowe ugukinyitie hau we uri umuthi, nowe ugagukinya kuria wendaga. Kirathimo kiratigio kia umuthi, thamathamayo irathimo ini umuthenya, tondu Ngai ndendoragia andu amwe, umuthenya na maundu meru, umuthenya na maundu meru. Nimwaigua Sweet Bestows, Gikuyu TV haha kwa haha team, umuthenya kirathimo kieru jameni. Tutigithura handu hamwe hau na wache sasa. Shira wakwa ri mutwe ate nino, ndira twera igoru atari nata, tigane Ngai urari wa mwena wakwa, ruru ndiraina na matirwo ingiraina. Shira wakwa ri mutwe ate nino, ndira twera igoru atari nata, tigane Ngai urari wa mwena wakwa, ruru ndiraina na matirwo ingiraina. Nikio nguoya kamweke gaka ngugoce, amu ni manene maria unjikite, ndiuhete mwihoko wakwa na rucio, ngumo nogoci ndacicokia kuri we. Nikio nguoya kamweke gaka ngugoce, amu ni manene maria unjikite, ndiuhete mwihoko wakwa na rucio, ngumo nogoci ndacicokia kuri we. Joy wa millionaire na millionaire, Kelasha non-stop. Alex wa Jamie Pishori Rise, we see from where? Ngoro yakwa irakinyite mbezo ari, itura-ini riria riakurwo ni hinya, gucako na ndireyokete Jehova, ndirari wakuringikira weru-ini. Nikio nguoya kamweke gaka ngugoce, amu ni manene maria unjikite, ndiuhete mwihoko wakwa na rucio, ngumo nogoci ngacicokia kuri we. Nikio nguoya kamweke gaka ngugoce,
amune manene maria ujikite ni uhete mwoko wakwa na rucio umonogo Sitacokia kuri Nina gikeno ngoro-ini yakwa nikugia urata na muthamaki tondu aranjirire ndiharirie ati niaroka tuikithanio. Nina gikeno ngoro-ini yakwa nikugia urata na muthamaki tondu aranjirire ndiharirie ati niaroka tuikithanio. Ugakihana tia ku iguru giikithanio na muthamaki kageraga njira cia thahabu gikeno gikoira gatabura. Wapituru etagwo Sammy Irungu ndani ya nyumba gospel artist Kibosho. Riria gukorio nuraheana muhiki uyu kuri muhikania Roho Mutheru akoiga ndia na nini uyu ndiramuheana. Riria gukorio nuraheana muhiki uyu kuri muhikania Roho Mutheru akoiga ndia na nini uyu ndiramuheana. Gugakihana tia ku iguru giikithanio na muthamaki kageraga njira cia thahabu gikeno gikoira gatabura. Tabura mvua as in the rain. Twende hivyo sweet pastos makinyani mashio mambo mbaya sana. Jesu angiuka muthindi mwone agioka ndaruta iratu ndorete na kuria ri ndengeretaga caũ ngiugagĩrĩria ndimuhĩmbĩrie na ndimugeithie wega. Jesu angiuka muthindi mwone agioka ndaruta iratu ndorete na kuria ri ndengeretaga caũ ngiugagĩrĩria ndimuhĩmbĩrie na ndimugeithie wega. Ndimwĩre Jesu witũ my brother ndwara kwĩ baba witũ ngaikare nake. Ndimwĩre Jesu witũ my brother ndwara kwĩ baba witũ ngaikare nake. Sammy Irungu ndani ya nyumba Kibosho. Ate Jesu agĩũka ma igeruta ici sweet pastos Chosen Soil Limited. Gikeno gĩakwa nĩ atĩ arutwo ake arĩa magiragia hutio matikono. Ũguo ngakorwo ndĩ na wĩathi wothe kũhutahutia Jesu na kwaria nake. Gikeno gĩakwa nĩ atĩ arutwo ake arĩa magiragia hutio matikono. Ũguo ngakorwo ndĩ na wĩathi wothe kũhutahutia Jesu na kwaria nake. Ndimwĩre Jesu witũ my brother ndwara kwĩ baba witũ ngaikare nake. Ndimwĩre Jesu witũ my brother ndwara kwĩ baba witũ ngaikare nake. Eno aiba Jose Kim John Tito wa Sonko Ankaranja Sherian Muthoni Makome Pilots Ona Bishop Jeremiah Wawero wa Church of the Lord Christians. Emetabo ini thank you. Hallelujah. Nikaigweka kwa baba Jesu acoka na woi ya korone ndoe sigweke gwa Saitani na moto. Hallelujah. Nikaigweka kwa baba Jesu acoka na woi ya korone ndoe sigweke gwa Saitani na moto ciake. Ndimwĩre Jesu witũ my brother ndwara kwĩ baba witũ ngaikare nake. Ndimwĩre Jesu witũ my brother
Garakwe baba wito Gaikare nake Cheza Cheza Chosen Soul Limited Leti amigo damnene tampo ile Kutoka hare Calcutta Road 355,000 only Deposit ya 100,000 Ishike kahora kahora mwako Mwena Kingdom House first floor Wanakungoja 103 Mwana geda kendo heithe Eteketia tenda kiaga Ona nie njoe dikiaga Irathimo wina cio ciakwa Bestos Ahakwa haha Chosen Soul Mwana geda kendo heithe Eteketia tenda kiaga Ona nie njoe dikiaga Irathimo wina cio ciakwa Irathimo ciakwa wina cio Kiria nderireirie wina kio Ndi mwana waku na nie nĩnjũĩ Irathimo wina cio ciakwa Irathimo ciakwa wina cio Kiria nderireirie wina kio Ndi mwana waku na nie nĩnjũĩ Irathimo wina cio ciakwa Ate Nake ithe nĩeraga mwana Kekeria wĩrirĩrie Kana kamwereterere Irathimo wĩna cio ciakwa Nake ithe nĩeraga mwana Kekeria wĩrirĩrie Kana kamwereterere Irathimo wĩna cio ciakwa Irathimo ciakwa wĩna cio Kiria nderireirie wĩna kĩo Ndi mwana waku na niĩ nĩnjũĩ Irathimo wĩna cio ciakwa Irathimo ciakwa wĩna cio Kiria nderireirie wĩna kĩo Ndi mwana waku na niĩ nĩnjũĩ Irathimo wĩna cio ciakwa Rĩrĩa mwana ngĩaga kĩene Ndĩ mũciari ũcambaga Ndũkareke njage kĩene Ndũkanacambio nĩ ndũrĩrĩ Rĩrĩa mwana ngĩaga kĩene Ndĩ mũciari ũcambaga Ndũkareke njage kĩene Ndũkanacambio nĩ ndũrĩrĩ Irathimo ciakwa wĩna cio Kiria nderireirie wĩna kĩo Mwana waku na niĩ nĩnjũĩ Irathimo wĩna cio ciakwa Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli Wewe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega Nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli Wewe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega Nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai No gũtũũra ũrĩ o Ngai
Ndũinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyo hiyo nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri. Wamoirie mĩgate tambura ũkĩrero huoro makuĩire nyama we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu. Waheire Isiraeli mwĩhoko werũ-inĩ rĩrĩa wamoirie mĩgate tambura ũkĩrero huoro makuĩire nyama we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu. Nĩtũĩ atĩ nĩwe Ngai Namokora oreo Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyo hiyo nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri. Wacha sasa tufanye kegosho mahali hapa sasa. Ukiwa kwa nyumba mikono juu. Makofi. Mama ni ukendaga hindi okugosho ni aria weombeire. Hindi okugosho ni aria weombeire. Mama ni ukendaga hindi okugosho ni aria weombeire. Mama ni ukendaga hindi okugosho ni aria weombeire. Ekwanirira tuge na mugambo atene wega. Ekwanirira tuge na mugambo atene wega. Imaretwa ni maingi muno wario anoria kuneinene. Imaretwa ni maingi muno wario anoria kuneinene. Ekwanirira tuge na mugambo atene wega. Ekwanirira tuge na mugambo atene wega. Emaikirie Danieli rima rĩa mĩrũthi nawe ũkĩmũruta. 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 Ekwanĩrĩra tuge na mũgambo atene wega. Ekwanĩrĩra tuge na mũgambo atene wega. Imaretwa nĩ maingi muno wario anoria kuneinene. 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 Ekwanĩrĩra tuge na mũgambo atene wega. Ekwanĩrĩra tuge na mũgambo atene wega. Hallelujah. Amen. Yeah! Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Mũthenya itakariganĩrwo ĩrĩa ndaiguire mũgambo wa Jesũ akĩnjĩta na niĩ ngĩmwĩtĩkĩra akĩgarũra mũtũrĩre wakwa. Kwĩ mũthenya itakariganĩrwo rĩrĩa ndaiguire mũgambo wa Jesũ akĩnjĩta na niĩ ngĩmwĩtĩkĩra akĩgarũra mũtũrĩre wakwa. Bendera ya Jesũ no ĩrarirũka na ndĩrĩ hĩndĩ ĩkagũagũa.
munene wanene jamba karau ndonogaga nikio ndakwihokire bendera ya Jesu no ĩrariroka na ndĩrĩ hĩndĩ kagũagũa munene wanene jamba karau ndonogaga nikio ndakwihokire Jesu no ĩrariroka na ndĩrĩ hĩndĩ kagũagũa munene wanene jamba karau ndonogaga nikio ndakwihokire bendera ya Jesu no ĩrariroka na ndĩrĩ hĩndĩ kagũagũa munene wanene jamba karau ndonogaga nikio ndakwihokire hihi mũrĩ mũno ndũtoyo mũndũ atigĩte ũnene wa ithe akauga korwo ndĩ na thirĩ nĩkũrĩha ithenya-inĩ rĩakwa hihi mũrĩ mũno ndũtoyo mũndũ ũgĩte ũnene wa ithe nakoiga korwo arĩ na thirĩ nĩkũrĩha ithenya-inĩ rĩake thomaga rũgano rwaku ngamĩhũra mbica yaku ngona kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe thomaga rũgano rwaku ngamĩhũra mbica yaku ngona kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe hihi mũrĩ mũno ndũtoyo mũndũ atigĩte ũnene wa ithe akaiga korwo arĩ na thirĩ nĩkũrĩha ithenya-inĩ rĩakwa thomaga rũgano rwaku ngamĩhũra mbica yaku ngona kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe ngona kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ngahoya kũhana tawe weka makelele juu ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria nowe ũrĩ kuo mũthĩ rũciũ nowe kĩruta andũ atatũ mwaki-inĩ norĩa ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria nowe ũrĩ kuo mũthĩ rũciũ nowe kĩruta andũ atatũ mwaki-inĩ norĩa ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi nĩwanjomorire mwatũka-inĩ mwatũka warĩ kondo werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo nĩwanjomorire mwatũka-inĩ mwatũka warĩ kondo werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo kũu ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma na ngerwo kũu nĩ mũico wakwa ndakaya ndĩiguagwo nĩ mũndũ nowe ũrĩ igũrũ ũkĩnjigua kũu ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma na ngerwo hau nĩ mũico wakwa ndakaya ndĩiguagwo nĩ mũndũ nowe ũrĩ igũrũ ũkĩnjigua tũine nĩwanjomorire mwatũka-inĩ warĩ kũndũ werũ-inĩ
gutiare mai kana keruru bokegiria nienga Kwera kuo. Nipatie biz. Oi. Hallelujah. Aduagai. Ai. Cheza. Sammy Irungu. Ai. Mugithi non-stop. Gospel. Fans, thank you very much for always tuning on Saturday. Kohana go. Itago ko kuma go. No, le tuwe. Amen. Thank you. Narugamia nigetha riri. Dirikania ndoaya. Ukithoge na ni uroneka. Thank you. Thank you. Ni maririkania ati skiza no turaheana. Ajoke de maririkania ati nyimbo no turaina. We. Yeni. Tokoina. You know, ora perform utawe stadium ena do 2 million. Of course. Wafundithia kaundu kamwe. Ona ungithie handu hatari na andu aingi. Yes. Andu aingi ni aria me mitambo-ini. You are doing it like we show ya president witu mugathe bwana Uhuru. Nitole hiyo skiza tafadhali nipatie watu. Yani uraruta wira yani ndurathigina but you are doing it from your, and the reason ginya andu aitu twendete nyimbo ciaku. You are so creative. Yes. Ni hari andu maigira akirekana mukoiga mago ni aingirire agicinwo akirutwo no you dig deep. Wetagwo guorio na Gikuyu. Ni oguorio no nyita group of schools oguorio mathaa matano guy na riri this man apart from okay dikuga handsome no ne muthuri you ni reke gwire ngegwetha ri tugicemania ri andu mauga ucio mundu akorwo busy ndangioneka we urania cio wakinya kari aranjira tuhorere ngai akiri mbere then uraina he andu nderaga ugithie Mount Kenya kana Kilimanjaro mundu akinya hari iguru ni anogaga akaja kwira mundu ni vurute we handu ho ogucio ri ni uragucia andu othe. Yes, this is so amazing. We nasikiza tune andu meretia ciothe no abe muringi imwe ire urenda ma negwetia metia muno nikio giatuma urugamie rwimbo ndugamie rwimbo hanini mwifaguthe nigetha ndaheana ri ni tuthie guthie githie tiguo ni urugama kurugama ringi rucarie rwimbo ru kare ruma ndukanjethe ndiuka ndukajere nitumanya uradigite torore awe na kegorore ha we na miss gold tag magana matatu we ngode ha thimo hakwe atore kiero ni kururuma we ndukajere tukajere ari oradigite ira mwathani niarajeririe aradwara thabari irathimo omuthenya kirathimo kieru omuthenya kirathimo kieru riu ri andu angi matimenyaga gwikira skiza ndenda kumoni uria skiza cikiragwo mundu athiaga kwa message ukandika kiugo skiza twikio guo rori Steve hau uri ruta thimu yaku my expensive phone inatumia an expensive singer koguo use your gadget we koguo any everybody thimo okay uthiaga kuri message alright ukandika kiugo skiza ni skiza ni wandika kiugo skiza umeandika wewe hau ni wandika kiugo skiza ugacoka ugekira space imwe riu wekira space imwe ri ugacoka ugatuma ugekira riu kodi na hena mundu roria skiza ni capital letter ama small letters ama aweke tu capital letter both of the above ama yenye inaweza tu ingia haya skiza andike kiugo skiza no andike na demo nene kana nini ekire space imwe acoke ekire kodi kodi ni oriri 763 119 moisho 5 haya 7631195 yes acoke ru andika ri athie haria haugaga hagwetha kiria uratumira recipient ngai no amenya hau kari ke urathoma thitoro hau hari recipient ri ekire 811 recipient ni the demeanor of the
uri ora receive yes niguo thondekero cingire thimu-ini yaku naigua urandika kiugo skiza wikire space imwe ucoke wikire code utume kuri 811 na ni kuingira hau na rekiriri he andu maretia nginya nyimbo icio ingi twaina haha so how can they get those skiza tunes is there a way they can interact with you yes izo nyimbo zingine in fact mundu angienda gwikira ri nyimbo cia iria ciothe njikirite channel nine yakwa rwimbo ruria urenda wathie YouTube wa click uguo hau uguo wiroragira hau kianda hakiri skiza ukimiona ukuingira YouTube warora haha uguo tareke tahingura YouTube demonia iyo ni nyenda kumonia na kiria Gerard open your expensive phone ningetia yes open your expensive phone hingura YouTube yo nyene fungua YouTube tunafanya live tunafanya kitu lazima watu wajue sheria ni mtu wewe no hingure taru rwimbo tariri ta muheani kana rwimbo tugeta mwei wa githima na tutiri turaina muheani na turaina nitukuruina hingura mwei wa githima mwei wa githima baisa mirongo ndaumira ona iruru haya ruta waro hingoro uguo ri ithe tiruo ruru taro muruke mundu wa kamera si ndio hii hapa no skiza haha iyo ndio ameona no skiza waro hingoro uguo kona skiza hau ugacoka ukamikira andu angi matimenyaga gwikira na ni uguo touga wandike kiugo skiza space yemwe code then send to 811 in fact watu manyo to nginya ati wabe uhuthire bando ciaku to nginya uhuthire wahingura tu YouTube ikaumira haha ciumagira haha yes message geguka yes weka uguo koguo no nyende sweet bestos mundu weka uguo no utwikirie ka message kau na tugage gutambura tukona nima ni weka kitendo ya ajabu kana yes onaria hi matanagira YouTube ni undu wa nginya kekere namba ya muthuri uyu hau screen-ini yaku ri engage him interact with a superstar who humbles down ni undu waku tigane weri onake ndangeinaga tondu ninyi murathikiriria ndu ucio riu nio Samirungu riu katario we tondu wewe fan wao ndia ndarumitio anyitire haha kare kare ndarumitio ri nyitira kare amenye twindogo ndonire andu ni manyendete ni manyitirire na njira nene nyitira ho ndenda kare amenye twindogo nyitire ho ajia rege sweet besto ugatiriri niguo era huritwo mabara ri ndamenyire andu ni manyitiriire ni manyendete na njira nene muno na nikio nyendete fans ciakwa ni ona mbe mwe gatakati ka maundu maria mothe njika na ni ndimahoyagira Ngai ni njukagira thaa 9 o muthenya ngera Ngai kaundu ngamwira nguririe thiri ngacoka ngahoera aria manyendete yes mwiroreri ni waigua ni uhoyagirwo thaa 9 mundu akeima toro ni undu waku onawe no wega ukiririkanaga ukiuria togno no akwire why is it thaa 9 he mundu uyu oe na thuri moe thaa 9 ni rio nginya matu mahingukaga nima thaa 9 niguo bare rwagwo mahoya mathiaga straight uraigo nani ngoragwo ngomete we I know the secret wow na tugagithie na mbere wega mwiroreri ririkana ni Gikuyu television haha kwa haha na ni hadi saa 9 ndirona agwifuruja no meharirie wega no mbere ndaya Chosen Soil Limited ni Edia Amigoda ririkana gukiguthuka haria Ruiru Town kugethanira na the main stage ni Kendo House first floor room 103 ugikorwo ukiaraniria nao njira ya mwanya ririkana 50 by 100 375,000 ugakirihira deposit ya 100,000 icio ingi kahora ihinda ya mwaka umwe koguo in the meantime tugikorwo tugithie na mbere na gospel Sammy Irungu ndani ya nyumba. Thank you so much for choosing Gikuyu television. Of course. Na aria othe mokithe mitambo-ini jeshi itu yothe ire iramenya ni muthuri uyu guku. We salute you. Na riri na mbe uyu hau ri apart from engage kindly. Kindo kiru no gifungo. Thakatawe jeshi no yothe ndekainuke ati twanjie gucanga mbia cia kagetheri haha. By the way right ni. Ona mundu witagwo uyu wa Pishori uyu Alex wa Pishori auma mutambo-ini. Tiguo. Akenete ta bomu. Wa bici. Ona kendo ni muthuri mwega ni ndimuwi kwiri ndathite kuina handu ngiria kamucere gake ngigwekega ona kiangigika kaundu ri tugikene niguo na wire aini acio ange makiringe mucere gukumia tiguo Alex yes na aria ange moya ati wiro ti muhuthu we have the talent but
from the talent, your gifts are Yes. what are our payments. Kwanza Niguo, taithu ainire nowadays mukiwe uria kuhana Murigetwo bara ni bururi mugima. No turakihoka ni gukwagira. nigo kwagira Very soon. yes tutire na wendia tutire na wonjoria Gotire kuonjoria mani. no Ngai ni agutuhingurira njira Nĩguo na njira nene. Yes. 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 Thank you Sakim, pia ni Saraki wa hallelujah. Ndani ya mitambo nimefika, mko sawa na wapenda sana Sakim pia ni thank you so much. Mudo gwitwo Degwa Jogona wa Ruthuri kwikigasho ikwa proper muno Maria wa Methoni ndakona atitira shiko wajo kiaga kiuga aki mumenifurahisha mumenirudisha church kabisa, kesho lazima kuendwa. Hallelujah. Salimia washirika wa IPCEA. Wow. Kihara wote wamesalimiwa. Mama Senior wena ikuru na family yothe na shoshore ajita Kegonyi ndio mwe mitambo-ine. Thank you Nakuru Jomo Kenyatta High School residents. Thank you. We love you so much. So much. Kwa Sammy Irungu, take your time. Oh yes. Oh yes. Rekede tuwe mudo international. Turariga ginya kenda. One no thie ginya 434. Kade eroka twambe tumuhigireja. Iriko. Kade yokana machuire mage very identifiable. Male mamiruthi. Machuire. Mkenya. Kenya re. Kadiga tu hoketu. Rekete rwimbo ine tega good. Now, due to your public demand in a private location, ladies and gentlemen, one more time, reintroducing the famous, the only, the guy you've been calling for. We offer, we deliver what you ask for. Without any further ado, one more time. Sammy. Yeah, the only Sammy Irungu. Yo, ulisikia wapi? Uliona na nani? Uliona wapi? Shiko Kenya. Yenine kwaria uhoro wa wendo wendo yonyendetwo ni Jesu utari murugoria ni mundu ni wendo wa magegania ngoro yakwa nirakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia. Mundu akendo ni akenaga nakenda na ni akenaga na mugotiri utendete kwendo wendo wicama kwiuki ngoro yakwa nirakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa muoyo. Aĩ Jesu nĩ mwega atwendete ũũ oimire igũrũ agĩũka thĩ ĩno amendirwo nĩ andũ na nĩ athĩnirio akĩũragwo nĩ ũndũ wa mehia nawe. Jesu narĩ akũre wendo mũno nĩ amatongagia ngoro-inĩ ciao ũthangĩri wao ũrĩithi nowe rĩrĩa magaga we akamahe. Wapi makofi jamani? Steve Solo maskani CEO Tuasa Dr. Mwangi Weko Kalembe Adwa International Cairo Joa millionaire. USA Alex Jame Bishori Kitawako kuma kwa ndo wangai George Manager Jesu narĩ akũre ndugu mũno nĩ amatongagia ngoro-inĩ ciao ũthangĩri wao ũrĩithi nowe o kĩrĩa magaga we akamahe.
cheza. Saturday kama hii uliona wapi? Ulisikia wapi? Ulisikia na nani? Kwa nini wewe? Kesi bada. Gospel Marathon on a Saturday of September. Kaini mwana neo guo. Ai. We, ai. Ui. Aha. Usikule chakula ya kimwili, unakula ya kiroho. Bwana asifiwe hapa. We. Ngano ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ cia manene ũningĩire ũrotoro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ karuaku Imanueli amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ici nĩcio mwetia tũgakĩmũnengera wega na ngoma wĩra-inĩ araiga tũtingĩtoria tũrĩa mĩrimũ mĩingĩ akane yagĩcace thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũrĩa amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesũ yambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Hihi nĩ wendo tari atĩa Ngai witũ twendete naguo twatuĩkire ciana cia Ngai wa magegania Mwathani gũtiarĩ akerere Ngai wakwa ndigekuona marundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria ndungata cia Ngai cia tene ciakuire ciĩtĩkĩtie Ngai na itiahingĩirio ciĩranĩro ciakuire o ithũthĩrĩ-inĩ gũtiarĩ akĩrĩ Ngai wakwa ndigekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Tũrĩagendio na hĩtũki gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa nĩgũcari-inĩ tũcaragia bũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe. Tũrĩagendio na hĩtũki gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa nĩgũcari-inĩ tũcaragia bũrũri ũrĩa wĩ witũ kĩũmbe. Gũtiarĩ akĩrĩ Ngai wakwa igekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Ngai we nĩ ũtũroraga na ritho rĩiyũirwo nĩ tha nĩwe ũtũkinyagĩrĩria ũtugi waku ũtukũ rĩrĩa twĩ toro we nĩwe ũtũrangagĩra na twagũgaga tũrigarĩga kuma irathĩro rĩa riũa o nginya ithũĩro rĩarĩo
Etwaria Jehova Ngai Rogoso Ekuma irathero ria riũa Okinya ithũĩro rĩarĩo Etwaria Jehova Ngai Rogoso Ngai we ndio tũroraga na ritho rĩiyũirwo nĩ tha nĩwe ũtũkinyagĩrĩria ũtugi waku ũtukũ rĩrĩa twĩ toro we nĩwe ũtũrangagĩra atwanoka gũkĩoga tũringariga gĩkuma irathĩro rĩa riũa okinya ithũĩro rĩarĩo Etwaria Jehova Ngai Rogoso Hallelujah Getirera gethithio kenete Irera gethithio kenete Ucanjamũre ngoro yakwa Ngai Irera gethithio kenete Ndirera gethithio kenete Irera gethithio kenete Ucanjamũre ngoro yakwa Ngai Irera gethithio kenete Ngai ndũkaithio nĩ waku Yendo bueno que caerá Ihoya rĩakwa no rĩmwe tu Ngai ndirĩra gĩthithio kenete ndirĩra gĩthithio kenete ndirĩra gĩthithio kenete Ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithio kenete Watinĩrĩirie ũkũrũ wake wamũheire mwana Isaka Ngai ũkĩmwaraũrĩra mĩtheko nĩwatirĩra Sara gĩthithi watinĩrĩirie ũkũrũ wake wamũheire mwana Isaka Ngai ũkĩmwaraũrĩra mĩtheko ndirĩra gĩthithio kenete ndirĩra gĩthithio kenete Ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithio kenete Ũgoca Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo tondũ waguũria nguũrĩirie ngoro yakwa Ũgoca Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo tondũ waguũria nguũrĩirie ngoro yakwa Ngai ũrĩ mwega ũrĩ mwĩhokeku tũrania nani matukũ makwa mothe Ngai ũrĩ mwega ũrĩ mwĩhokeku tũrania nani matukũ makwa mothe Ũcio nĩ mwana ũciarĩtwo nĩ Ngai gũtirĩ ũndũ no mwangĩthikagĩra Ũcio nĩ mwana ũciarĩtwo nĩ Ngai gũtirĩ ũndũ no mwangĩthikagĩra Ngai ũrĩ mwega ũrĩ mwĩhokeku tũrania nani matukũ makwa mothe Ngai ũrĩ mwega ũrĩ mwĩhokeku tũrania nani matukũ makwa mothe Kuonganĩrĩria ona wadani na thayo Kuonganĩrĩria ona wadani na thayo Ngai ũrĩ
Amore mwehokeku turania nani matuko mako Eninga yore mwega Amore mwehokeku turania nani matuko mako Kaito radime Kaito radime Kaito radime Torere hoda hode Kaito radime Kaito radime Kaito radime Torere hoda Kaito radime Kaito radime Kaito radime Torere hoda Radima airetu Radima airetu Radima airetu Torere hoda Kaito radime Kaito radime Kaito radime Cheza Rosemary Karey, Kama hujatoa jasho huko na shinda ya kimwili. Iroko. Yeah. Goere tukindo kimwe thamirira njira. Tariria Ngai andu magikuonaga haria. Ate? Tariria Ngai in 15 seconds. 15 seconds. That energy, composition of your songs, Yes. and you being alive. Na kinya guka kwa IRUNGU TV. Niguo. Management is very happy. Eh. I know we are all happy. Oh yes. You are very happy, I can say. Kabisa. Tariria Ngai andu makiona nigo maiko. Tuhoe. tuhoere aria matwendete Niguo. tuhoere mafans maguku Gikuyu TV 100%. tuhoere andu aria makwendete Biũ. hindi ria urugamite haha no thaka ucio kwi mundu uroraga uguo akuga na ko kagia mathundo Warekia onjariria man. na mwanake to muraihu Eh. akuga na riko atinio kugurwa ku hakuhi Nari he kurwagwa magego mothe maitike. maitike agagegia guthekia andu mitambo-ini Imagine. ndui ino nio kire ya wira etagwo nio stoko ya wira mangiuma ndungihota ndungihota guthekia andu Brother take all. One eno itore take all. Eno ni uniform to hero ni thirikari ya guku haka. yakwa ni aregire kumana ni ramiona haha iguru kire Ni tumitaga atia? Oi. The rich and the poor. yes Ehe. oh my god Yeah. Social rĩu rĩ distance. reke tũhoe nĩgetha tũhoere nginya macambĩki Yes, yes. matikanyitwo nginya nĩ corona Amen. kũrĩa marĩ na ithuĩ gũkũ Ngai atũmenyerere Niguo. Amen. haya hingai maitho tũhoe mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ wega nĩ tondũ o ta ũrĩa tũgũkũrĩtie kĩambĩrĩria kĩega nĩ watũhe na watũhe gĩtagatĩ kĩega na kĩrĩkĩrĩro kĩega mwathani nĩ ngwenda kũhoya nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria ũrĩa ũgũikarĩte TV-inĩ Niguo. kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginya thaa ici mwathani ũmũrathime no mwĩke wega cambĩki citũ na arĩa matwendete mwathani arĩa mabuataga nyĩmbo citũ arĩa ote ona twahũrwo matikwamaga matiumaga gatagatĩ-inĩ matũsapotaga every time ũmarathime kũrĩa guothe marĩ no mahingĩrie iroto ciao no mahe mbeca no mahe ũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo we nĩwe mũheani ũrĩ gatũ nĩ ũrathimanaga nĩ wĩkanaga wega Jehova Ngai ũmeke wega o kũrĩa guothe marĩ ona gũkũ gwa Gĩkũyũ ndarekereria kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we guoko gwaku gwatambũrũka Jehova Ngai indo ciothe nĩ ihũnaga tambũrũkia guoko gwaku nĩgetha tũhũne tambũrũkia guoko gwaku nĩgetha tũhone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ona ũcio ũratũrora thaa ici Jehova Ngai mũtambũrũkĩrie guoko gwaku kũrĩa kumaga irathimo kũrĩa kumaga ũhonio kũrĩa kumaga wega wothe wa mĩthemba yothe na ithuĩ tũkiumagara rĩu mwathani tondũ mathaa no makoretwo matũteng'eretie mũno umagaranie hamwe na ithuĩ ũtũgitĩre hinya wa roho waku mũtheru akorwo arĩ hamwe na ithuĩ tũtigane mĩĩrĩ no ngoro ikorwo irĩ hamwe twohithanio na rwĩga rwa roho mũtheru na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho shout a big amen yeah thank you Nyumba ya Bwana ninawaambia sio kama hapa mtu anatokaga titagoko kumagwo. Ucio Ngai wagerera ndeme-inĩ cianyu. It is not like here. It is not our wedding. Ti wedding witũ mathaa gũthiĩ ũguo. Yes. But we thank God. Muthuri ũngĩ. Na kwenda muthuri. Tarĩki ya nyamũ yũke haha. Niguo.
Ona ono oka mwena uyu ikara hau ndugu yangu oka na Michael ikara neno ndenda utuike Steve Kigonyi wa shosho alafu uge the keyboardist is a very good guy ndenda Doarie in short twire ritwa riaku no gitwire ukauju yes alafu mumenye ndina rwimbo rumwe ndira composite CD radio haha thi bwana Irongo okay koguo hena CD ngurigithia rumwe haha ngurigithia we toka unyonia kuhinya haha tondu ino ndihana yakwa ire ya murimo kagambe atiriri ngani guthukire rimwe ni ukimenya na beats alafu ringo ge V8 urenda gutuinira rumwe rumwe aya we give you permission good in seconds inywe mwe my dancers ladies and gentlemen dokore again due to public demand in a private location dana horira Justin Bieber akothe ginya Diamond Platinum dio agathimo yao niguo mayo jejeshi Samiro Godoya yake twende kazi tuweka dancers yako Samiro Go just dance Iro na formula kweli ino formula ri ni etagwo Mantics modo mutaganyita goko ndio wa international fans yes ndio kuligithia aya kanisa litajengwa na kina nani kanisa litajengwa na kina nani iyo Koja hapo kanisa inajengwa kata hado hothe kanitha irako kana haria ugiaka nyumba kana haria ugiaka mucii na muthuri keyboardist master thank you haria tungiaka ri ithe tigwa the chosen soil nema chosen soil ukienda gwaka kanitha kamucii gaku handu Samiro Go niauga nama ati ndangitigwo mwago-ini uyu so we gonna make sure that the chosen soil Samiro Go nio mena migundire mega na ha kantafu no mahane jo turathi na hau agikorwo twina nyama twiteire na hau njega muno na hau kantafu 6 kantafu ni mbere ya riri haria hetagwo Joska uhitokaga Joska uhitoka handu hetagwo Mala ugathie riu ugakinya kantafu andu mebia moyo maundu ma migunda utigo kiguthuka ni undu 50 by 100 ri waiwa ni besha ciratari ati ni maigana matatu ma 75,000 shillings na no urihe kahora no ngirukoro na igana muhuko uyu waku tha ici ri uthio mane ri wakiguciria cingi mwaka mugima kahora wakage imagine akireguo title deeds ziko ni kundu gukurite ni uramenya ni kundu ni ndiramenya ni ku in fact ona ndirari kuo ni ri ni yo na ni ku gwakitwo manyumba ma gorofa mabangalo na mansion no na goko kwa the chosen soil kare ni joni akwenda gukwira ni ready for settlement ati no wigire hau na wake na wikare na maneiba mena mecieta yaku na ni kundu kwa kwina farafara na migunda ni maharaganu pio that's why we are assuring you that the chosen soil ni omena project inaletwo ino ya garden tamere garden itawatia Westwood Gardens. Yes. The Westwood Gardens is the only place to be. Nagushemania na Kuria Ruiru Town. Gakendo House first floor room 103. Yes. Gakikoro gishemania na Chosen Soil Limited. Mario mwena mwa Facebook on a website kogo noega ugikoro ukimangetia nigetha ugikoro ukiguciria muguda. Thank you so much. Nigienda uyugeritwa na ringi ugeithia andu eri atatu ugienda kugeithia tutana uga uhoro. Makwa Abai kama microphone yo kuiga on because of aria neno Mugamba wakwanga ni muritu muno. Oh yes. Marita makwa njitagwo Aramwashira. All right. Ndemo Kirinyaga. Njikara Kayori. Havai. So nambe njokie ngatho. Guka guko. Thank you. Mucie mwega. Au hangi mundu angenda kunyona. Yes. Mundu waringi kurutwo keyboard. Yes. No wanyone kuhitukira namba 07 13. All right. 965 578. All right. Ringi 07 13. Yes. 965 578 na ungiona namba ya kuriganira ri ndwingire haria Facebook wetaga atia ku njitagwo Aram Washira hatire mundu gitocio na ti Aram ino ya kingora woka muici ni Aram A-R-A-M Washira kana profession kana manjaria kuria mwena wa YouTube YouTube ndekuo nego korwo ritwa riu Aramu Washira hatiri thank you ona nyingi magikiriganirwo Samiro nguri ndegukima korwo akimarifa no ngumonia ona kama twara haria ri thank you so much Samini twakena ona twahehenjeka muno makiria na twagicokeria ngatho ni twagukorwo na a very wonderful time ngai wa moyo aturi akurathimite ona ni ndakena yes tondu tutireka kugoca ndu nginya makanitha ni mahingirwo imagine au
mundu handu ta hana araigua kenete no nyende munjite ringi na ringi. Welcome. Ona tungikihota gugiukaga ha muno akirigua wega nigetha tukagoca tukambararia Ngai na anake agaturathima tondu rugoco ni rwake na irathimo ni citu ni horo wa ma ndikikahe mundu utangiageithia kana watiga angikuhura bara uma murango uria riu ni ngugeithia fans aku othe hitukana andu eri atatu a fata andu makujengaga andu ria manijengaga kindu kia mbere ni nyina wa ciana ciakwa andu aingi matieciragia ni ndi ciana ni ndi twana njitagwo ithe wa Viki Baba Viki Chiko Kenyane waigua horo ithe wa ciana ithatu ni ndi Victor na ni ndi mundu gwitwo Precious na ni ndi mundu gwitwo Leon na riu ni ngukienda gukimagaithia kuria guothe mari na nyina wao etagwo Helen Muthoni na njoke ngeithie my dad Mr. Mondia na my mom Wambura wa Mundia nyina wa Irungu na njoke ngeithie fans akwa othe kuria mari. Thank you. Naratakwa. Thank you. God bless. Thank you so much. Mwiroreri tutire na maundu mangi maigi ni twagucokeria ngatho cia mwanya tucemanie muthenya ungi wa Monday ni ciarikia kwihanda thaa 9 o nginyagia thaa 11 ririkana show ino ni ukumikora YouTube MC Rosemary Karey KRM to chase. Make sure you subscribe na nigetha ugagikoragwo ukimenya o twarehe o kaundu umwe na ucio ni ndimwendete o ta uria ndimwiraga ngatho ni kuri nyui ngumo na ugoci ni kuri mwathani. Have a wonderful weekend. I love you so much. Tutana kirekia nie the newest pianist in 1-2 ukamurata wakwa ni ukudora kirathi ndakulipa malipe uzeni ugane thegio to all our international fans aria meja ginya Africa thegio muno ni you are very fun and haria andu makuragia Irungu ni agukinya internationally, you know that those within Africa, Egypt, adu all the memetambo-ini sub-Saharan Africa, East Africa, thegio aria me bururi wa Kenya, God bless you. Aria me Nairobi murore magukumia na ithuĩ haha twakiuga ati ithuĩ ni twakena ni mwagocio and we shall do this more and more until the next time. Ni Steve Jogu Kigonyi wa Shosho. God bless you. God bless our country Kenya. Gitumagarie na the worship eleke toine worship todo nikurikia turarikia eyo ya backup gocia ne okoinaga nayo. Wakati huu wa corona ijulikane kwamba uko Baba Mungu wa Elia, ijulikane kwamba upo, ijulikane Mungu wa Elia, ijulikane kwamba upo Mungu wa Elia.
upo. Julikane wa Elia, ijulikane kwamba upo. Mungu wa Elia, umenyekene otoraga. Gai wa Elija, umenyekane otoraga. Gai wa Elija, umenyekene otoraga. Gai wa Elija, umenyekene otoraga. Wengai wa Elija, umenyekene otoraga. Gai wa Elija, umenyekene otoraga. Gai wa Elija, wewe Ngai ucokagia na mwaki, wewe Ngai onanagia mirimo, onoyo wikuona kuhonia Ngai. Ngai wa Elija, umenyekene otoraga. Gai wa Elija, umenyekene otoraga. Gai wa Elija, yani wakundole mehaka twakuhoya moroni witu utorathime Ngai. Gai wa Elija, umenyekene otoraga. Gai wa Elija, umenyekene otoraga. Gai wa Elija, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea, kupondeka mbele zako. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu.